Urugari uria uma kiharo-ini kia Mumbi kaunti-ini ya Murang'a ni kionereria kia nditimurano ya uteti iria irigirirwo gukorwo ho gatagati ka mumbunge wa Kigumo Jamlek Kamau na gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria. Arumiriria Jamlek na hinya wao wothe megutetagira kihoto kiria metikitie ati menakio gia kuhuthira kiharo kia Mumbi. Mekung'ethanagira na marori matano ma thirikari ya Murang'a maria kiroko kio muthi mambiriirie mihango ya guita thumu, makiuga ati thirikari iyo ina mubango wa guthondekera njamba njithi iharo itiganite mwena wa Murang'a. Tweteire hindi ya mbura tondu uria mu iharo ithondekagwo gutai na mbura. Timu ya Jamlek ina igongona ria kuruguria manifesto yake tariki 26 mweri-ini uyu. Igongona riu rirari ritabanirio kiharo-ini kia Ihura, no thutha mutheri thirikari ya Murang'a iria kuringana na watho ina kihoto gia kuramata iharo ciothe iria ci kaunti-ini iyo iramuima rutha ikiuga ati ina igongona ria thirikari na hiro cio ciothe yenda kuhandwo nyeki tu niguo ari mubango wa thirikari. Tukakuta gari ikimwaga manyua hapa. Sasa tukashindwa, mbona inamwaga manyua? Angikorwo na mabiu ni marabangite kuheana thumu kwambiriria muthenya wa Jumatatu kahinda ka wiki 3 na kuhanda nyeki, niki kiragiririe ria twathire gwitia marua matwire tutingiona marua tondu thutha wa kuimwo kiharo kia Ihura niguo Jamlek aracagurire kiharo kia Mumbi kiria ki makinyo manini kuma haria kiharo kia Ihura kiri. Tutikugwagwa tuguthi na mbere mucemanio witu mweri ya mweri 26 kana thirikari ya Murang'a ni gwitikira kande gwitikira. Gitama gia giturwa kia gavana wa kaunti ya Murang'a ni kiarire uria giikaire kahinda-ini gaka mieri 10 mbere ya githurano kinene barathi ni igiri. Njatukano iria riho gatagati ka Mwangi wa Iria na Jamlek Kamau yahuranitie kaunti ya Murang'a na gatagati. Mwatuko ucio ugithiaga na mbere gwithegea, Jamlek Kamau augite ati ndegukorwo ari wa mbere gubucia. Igeria ria kwaraniria na Mwangi wa Iria ni riringite ihiga. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura.